Give me. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Mũthenya wa kiumia rũcinĩ kuma thinacara kinya thaa inya, njĩtagwo Evangelist Lucy. Thank you. Nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũkinyanagĩria mahinda atĩ nĩ niĩ nũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũkinyanagĩria mahinda tondũ tha ciake nĩ itũmĩte tũkorwo tũrĩ mwana. Nĩ ngwenda gũtĩĩa mũrata wakwa, and I always call him my friend, nake anjĩtaga my sister, Bishop JJ. There is an act ĩtagwo friendship ĩrĩa ĩtamenyekanaga kũrĩa ndũgũ yambagĩrĩria na kũrĩa ĩroragia mũndũ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũthenya ũmũthĩ, nĩ ngũtĩĩa our papas arĩa marĩ hamwe na ithuĩ, Archbishop Kibarabara, my good old friend Bishop Gacawa Njiriri, Bishop Karuia ngũĩ from far na ndanamũgweta, Archbishop wa Ng'ombe, leadership ĩrĩ yothe thirikari itũ, cause I can see our CSS, I can see our deputy governor, MPs, my sister wa Mũratha, CS Moses Kuria, leadership ya Kinango, and all of you great ladies and gentlemen, we love you and we honor you. Ahunjia arĩa marĩ gĩikaro gĩkĩ na inyuothe tũkire mũthenya wa ũmũthĩ, mũtumia wa Bishop JJ, you know I love you. Nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kwanĩrĩra wĩ mũthaka mũno mĩtambo-inĩ, because indeed you are. Ndageririe gũteng'erania nawe ngĩona ndirĩ handũ ndĩrathiĩ, ngĩkĩona njikare oro ũguo. Ladies and gentlemen, mwaka ũrahĩtũkire baba witũ mũnjiari nĩ ahurũkire, na ũndũ ũmwe wamakirie mũno ndĩ mathiko-inĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũthithi nĩ atĩ Bishop JJ akĩrora ithe na akĩrora mũtumia wake hĩndĩ ĩyo ndaiguaga wega, oimire kwao Kĩnangobu. I do not understand how he found himself na akĩona njĩra ya gũka gwitũ, no ethereire kinya akinye nĩ harĩa ndĩ, agĩthae tiga kũmwarĩria rĩrĩa ndĩraria. Gĩthae nake rĩu, gĩthae ĩta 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 mpendo rĩu ona ndanaigua ũrĩa nguga. Don't worry, I'm a theologian. I will not take more than 3 minutes. Mpaka leo ngeragia gwĩciria ũrĩa wethire njĩra ya gũka gwitũ. My family na andũ a itũũra rĩa gwitũ moigaga no mende gũkuona na maitho. And I told them, "You know who he is." Ona kũmuona, ona kwĩbanga gũkorwo nĩ egũka. But something funny, as I honor you, great gentleman, you found your way to my home. Andũ aitũ magĩkena, family yakwa ĩkĩigua yũmĩrĩirio. Thĩinĩ wa my said you cause you know it. Na to mũthĩ ngũhandũraga macakaya matatũ this afternoon. I had to come. Nũgamĩrĩre family itũ, nũgamĩrĩre mũthuri wakwa, mũrata waku. Tũkwĩre atĩrĩrĩ, we are friends from far. Tũtionanaga mũno, tũtiaragia mũno, ona nĩ tũhĩtanagia nawe. No, it is good to make friendship with people that you're not comfortable with. Nĩ harĩ bata, to mũhaka mũkorwo ndũgũ ciothe mũtwaranaga, ũyũ nĩ tũhĩtanagia. Na tũkoranaga biũ, no twĩ ndũgũ. And I came to tell you, ũguo wokire kũnyũmĩrĩria, that Ngai ũrĩa ndungatagĩra, rĩrĩa ndanahoera andũ makuĩrĩirwo, ũkĩnjĩra niĩ ndanahoera arĩa angĩ, Ngai nĩ ekũhe kũũmĩrĩria. I am here, my bishop, my friend, gũkwĩra ciugo icio wanjĩrire, kinya mũthenya ũmũthĩ, they are valid. Ngai nĩ egũkũũmĩrĩria. We have seen the journey. Ririkana ngĩkũhũrĩra thimũ na ngakwĩraga nĩ ndagũikĩria kanyamũ teng'era wone mami. It is because I honor you. Nĩ ũndũ wa transformation ĩrĩa mwĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. The Lord bless you. As I come to sit in all humility, ladies and gentlemen, harĩ maũndũ maingĩ matumaga thayũ. No my bishop, maũndũ matatũ thiĩte gũikara thĩ. Look at me. Look at me. Matatũ tu. Ũndũ wa mbere, anxiety, worry. Kũmakaga rĩu gwitũ gwaikara atĩa mami atarĩ ho. Ngai ũcio ũtũũraga ũhunjagia, ũgĩthiũrũrũkaga mĩciĩ itũ, ũkĩhunjagia mathiko mothe twakuĩrwo, that God will be there for you. Do not worry. Number one. Ũndũ wa kerĩ, something that will deny you personal peace. Kĩrĩa Jesu atũtigĩire akĩambata nĩ thayũ. The second thing is unthankfulness. Ndũgakinye handũ wage kũririkana nĩ kũrĩ twana twaciarirwo manyina magĩkua. But you are what you are today. Ũkĩonaga mamu wanyu arĩ muoyo. Remember, kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ kũrĩa umĩte. And the last one, maũndũ nĩ maingĩ moimaga andũ thayũ. No nĩ ndaanalyze matatũ in all humility, ladies and gentlemen. The third thing, regret. Mundu ũngĩtũra wĩnyita haha, ndĩreririe andũ kũrĩ mũndũ ũngĩrora rora mũtumia waku na uge narĩ korwo ndahikĩtie wangũnjiri handũ hoyo. Rĩu nĩ kũrĩ regret, na nĩ korwo ngoragwo kũna, na nĩ korwo regret will deny you personal peace. You have done the best you know how for your mother. Nĩ twĩrutanagĩria tũgeka ũrĩa tũngĩhota kũrĩ aciari aitũ kana arata aitũ. Mahurũka rĩ, nĩ tũtige kĩeha. You have done the best that you can. No regret. Ngai arokũhe thayũ, Ngai aromũtuga kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ na kuma Prayers Beyond Boundaries Ministries. Wega wa Ngai ũromũigana. Njĩtagwo Evangelist Lucy wa Mũingĩ. Appreciate mom kwa makofi. Asante. Sometimes nĩ njiguaga ndĩ mũhĩngĩce mũno tondũ andũ aya nĩ niĩ maneaga the most complicated program nĩguo deal nayo, na rĩu nĩ twagũkorwo tũrĩkĩtie igongona rĩrĩ 6:30 na mwĩrĩ ũgacoke KU. So anyone else that will be coming on this altar must manage time. Igongona rĩrĩ nĩ itĩĩku karangu because Mheshimiwa CS Moses Kuria ararĩ mũciĩ ira na egũkũ ũmũthĩ. Appreciate this great man. Acio angĩ nĩ ngũmagwetete na nĩ ndona mheshimiwa mũrata wakwa Wainene wa Jambo, makofi mazuri. But more so nĩ ndaiguire mũthamaki wa tene ũrĩa ũrarĩ ho, Uhuru Muigai wa Kenyatta, akĩhũrĩra Bishop thimũ na mararia kũmũhe rambirambi, na ndona Kamau wa Mĩgwi ngamenya Uhuru eko. Makofi mazuri. Twĩ macakaya-inĩ, Mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ ahũrĩire Methu thimũ tũrĩ o macakaya-inĩ na agĩtũma mũcumarĩ wake. Ũguo thirikari ĩkũ. Makofi mazuri. Ningĩ tũikarakarĩte ngĩona mũthikabu acomoka na ngari yake within the next few minutes, ngĩmwona mahũrĩtwo tũbica mena mũthamaki wa bũrũri, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Ũguo thirikari yothe ĩkũ. Igongona rĩrĩ nĩ tĩĩku. All protocols, business people, ahunjia, aini, o ũrĩa mũrĩ, inyuĩ mũrĩ andũ a bata kũrĩ bamĩrĩ ĩno. The last but not the least, tũtanaigua kiugo ndagĩtarĩ nĩwe ngugĩte nĩwe the last ũraikaraga na mama Zawadi. Where are you, Zawadi? She break